Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria nyambe ngonyita ugeni guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri hwaini mwega hwaini wa kirathimo atwanegererio ni mwathani ngwiraga ti tondu wa kwagerera muno gukira aria ange marikitie gututiga canitha cia mwathani na ni gukorwo ndarikitie na ithuĩ bado akona tutirikitie wira guku koguo nikio twina kanya gaka na nikio wina kanyoro nawe nikio hwaini wa umuthira kio no menyereirwo uri ukimenyereirwo ni tondu wina wira wagiru gukorwo ukiruta no ndwagirwo riu ningi uikara ruguo de okay. Nĩ tarĩki 23 nĩ Jumatatu na nyambe ngonyita ugeni thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano haha tugaga gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthengi wa rũrĩrĩ toka nĩgetha tũcokanĩrie meciria maitũ tũmaigĩrĩre metha-inĩ tũhĩganie na mũno makĩria ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta kũmenya mũciĩ ũrĩa gũtariĩ na tũkwaria cia nyũmba na tũmenye nyũmba ĩikarĩte atĩa nĩ kũraikio mahiga kana maũndũ mahana atĩa tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa Kirima na nikio atongoria twina haha tumarehete hamwe na nigetha tukorwo tugikiaranĩria tukarehe muheshimiwa wa homo wa matinga thĩinĩ wa studio nigetha tukorwo tugikimenya ni atia Nyeri kurahanaga muheshimiwa Peter Kihungi muheshimiwa kuria Kangema oronake thĩinĩ wa studio na no kendo ni ndamona kuria Nyeri na mundu tano ona ni wakiri gicuke wa ribathi ni tukorwo tukimenya nake arari mwena uriku thĩinĩ wa studio tukorwo tugigicira ciĩgiĩ Kirima na ngwiraga guka ni cia mucie njugaga nie ndi mugikuyu na ngoiga reke ndetwo mukavira nduike mukavira agikorwo gutuika mukavira ni tondu wa kuga uguo okay ni munyite ugeni ringi njitagwo Maina Kihuwa mucero wa mbari ya Mutaimere Maathani ndo Mwangi nake Maina ni awa ni kuma kuria county ya Itanga kuria county ya Murang'a tugicire kwitukira Facebook Kameme TV Kenya Twitter kana X ni @Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo kiri ngoro gitire kia hotana reke tukiaranirie na waigwa ningi tatuigane anora muno tutina ugethie gathinjo ngwiraga kakohiga muno gatemaga mwene imukanori koguo no gatuge no gerereki wa maundu naguo tegute mundu ri wagere kuithano mweshimiwa karibuni sana na nyambiririe nawe mweshimiwa murigani ukiritha nigetha ukigeithie mwirori wa Kameme TV na tukimenye rware watiga kuhana atia thengi muno Maina njuge rware twatiga kuri kwega nyambe njoe muke kugeithia andu a rware njoke ndimacokerie ngatho muno atongoria athamaki a rware ona opinion leaders a rware tondu muthenya wa Saturday ni twakorirwo tunyitirwo kuria Nyeri tucokaniriire nigetha twaranirie ta ruriri na tuge tuturanie hare mwaka ucio wa mbere uthirite hara tukorwo tukinyite tugathi na mbere na kuoya stock ya maundu maria twikite njoke njoe mweke Maina tondu mwambirwo mũru akirio wa itimu njuge ni gwenda gucokeria thirikari ino ya William Samuel Ruto ngatho na nigathe wa Gachagua na cabinet yao tondu marahotire kuturuta mugogo uturaga utugiite wa gutuhe advance fund ya bilioni 6 ya kuriha arimi ya kahua ndurite ndimerite turi onawe haha maundu ni magucenjia Maina ni gwenda tukirikia tabarine no mere ti theru maundu maria matinga turite amerite ni marikitie kuhinga tondu ngumo nayo ni kiri murahi niguo thengio na nitukorwo tukihutia hau tũraigua na mbeca arĩmi magũkorwo makinengererio na ndeto no njega muno tũrahutia andũ a Kirima muno makiria ona mweshimiwa gwaku nge nĩ kũrĩ kahũa gwakwa nĩ kũrĩ kahũa okay karibu sana tabo magiria nigetha tuingire thĩinĩ wa nderetio thengio muno ngeithie mũthikĩrĩria wakwa o harĩa arĩ muno kuma kũrĩa Kangema na Kangema nĩ kwega mbura ndĩrakiura nene ũrĩa tũretereire no still tũrarĩ ona guoya tondũ na ithuĩ nĩ tũhutĩtio nĩ mau muno koguo kũndũ kũingĩ kũrĩa kwahingũrwo nĩ tũramaka mũno tũigua gũkũgĩa mbura ya Nino nĩ tũramenya gwĩ matũra matangĩingĩrĩka no tũragĩcokeria thirikari ya mũgathe William Ruto ngatho mũno manyitanĩire na rigathe wa Gachagua nĩ tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio wa mau tondũ nĩ one of the major concern ya aikari a Kangema mũno arĩa me kũrĩa rũgongo na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega supplementary ĩrĩa tũgwĩka matwĩrĩire nĩ magũtũhe mbeca cikũigana gũtindatindĩka barabara ya mau na ngiugia arĩmi a kahũa nao nĩ magĩetereire mũno makoretwo magĩtũringĩrĩria magĩtwĩra taria ndeto ya kahũa tũcokerie president witũ ngatho deputy president ngatho nĩ gũkorwo nĩ maronirie arĩ wega kũiga kĩgĩna kando ya kũhe arĩmi advance na advance yo ona maheo kahũa gathi kendio mbeca njegega maheo bonathi uria tuheaga andu a macani koguo murimi wa kahũa riu ni andu ni magucokia kahũa na area nene ya gwakwa ni ya kahũa na andu ni marimaga na ijuri ni makurima kire kiratuma mai kurima muno ni kwa kugia na mwihoko ukuigirira mbeca kana ni ugucokia no riu hena kiria kigina kiu kia advance ati ni uri nayo 80 kamwira wambitie wendetie kahũa mundu riu ni akugia na ucamba wa guthie na kuigirira mbeca thiini wa urimi wa kahũa ni undu mwega muno makiria na ni ndeto tukoretwo tukimiaria muno makiria ni tondu irahutia ona baba haria mukure wa Nyagathanga
Wakili, karibu sana. Ndio muno bwana Kirimo. Aha. Ona ni ndakena muno makiria ni gukorwo ndi guku. Nigetha turunge igiri ikonie bururi. No ngiuge na ni nyumite kuru gwitwo Nyandarua. Nyandarua kiri Mount Kenya. Na Nyandarua ni kwa arimi. No arimi acio marimaga irio iria iriagwo o muthenya Nairobi. Kindu gwitwo waru mboga. Na ona no marikibatara kagina na maikirio oguo ndiraigua gwikagina ge kahwa-ini gekuru gwitwo igwa-ini koguo ni turibatara gukorwo twi na uigiririku na uiganania ati murimi etwo murimi kuma Mombatha nginya Githumo kuma gundu gwitwo Ngong'u nginya Karimatura arikoragwo murimi uigananitio to democracy ya Kenya ni ugite gutikage ubaguzi riu ona acio no twende nao maikoragwo makirorwo na njira ya mwanya tondu mathie na mbere na gukorwo makiriganagira atio ni o muthenya meguthio na mbere na guthina ni turageterire kindu gwitwo El Nino twero ni ratirire El Nino Kenya kwana kona farasi nyingi muno wahota gukorwo no mundu urerite mutangathi wa riera atangathe kwina El Nino nigetha kagina kana kahatuke kahote gwika ati tondu ndirakigua nginya ndona ta El Nino nini mbura iria iroira ni nini kuri iria yuraga kana itagwo ya njahi seneta ni ekunjira kana ni ya njahi mbura ya njahi iria iroire ni nini kuri iria yuraga ya njahi na kuguo ndirona El Nino no ta kihurukania kiragiukite ya kuga tutumire mbeca twibange mitaro igatheratherio hanini ukona itinga ni riatumwo no ni turibatara kindu gigwitwo auditing mbeca cia muingi iria irahuthika na njira iyo ni iribatara kurwo njoke njuge he kaundu karahanikire ga kumomorera andu nyumba mwena wa Mabuko na riria tukwaria uhoro wa real estate tukamenyaga real estate ni ya Mugikuyu Mugikuyu ndiye kiria kia munyitire tondu wathi Nairobi 75% ya andu aria makomborithagia nyumba kuigua ni Mugikuyu koguo ngigua kindu gigwitwo nyumba ni iramomorwo ukamenya hari utonga na to gukorwo ni cia Mugikuyu tu tugaga Kenya ni bururi wa thini ni bururi muthini tondu turakayo irio na ki riria ukuona gitinga gigikirwo maguta gigathi kuiga nyumba ya mundu thi utikumakania ni watho uriku urahuthirwo ni kuri kindu gwitaga the law of natural justice maundu maria ma muturire Ngai umbire ri mau nimo mambagiriria gwathana muturire wa mundu na kuo mundu angihurirwo nyumba na by the way wana kindu ndiciragia nyumba cia mahiga hinya kumomora iringagwo uguo ni gatinga kau ekagwo ihenya na kuo ni wega kuga ona tukiugaga ati mundu akite kwene ni kuri kindu gitagwo due diligence ukamba ukoiga ni aramomorerwo arathie gutundu no mundu ndikano koguo ni tuge giko kiu gitinangenia muno na gitinakenia andu aingi tondu kirahanikire hindi imwe na rire iramomorwo Israeli ni undu wa haro no guku kundu kwina thayu uguo muno makiria ni uru muno kuona TV ni itinga rikibomora nyumba gutari nginya na maandama gutari na kwina thayu na andu acio ni andu mangiikara thi marie nyumba no akire tugwikona tondu by the way ono ngia kwaria uhoro wa nyumba na tiri ucio ikarire gatiri kena mbeca nini muno makiria gukira nyumba koguo ugiga who owns more kaur handu ina ni ucio mwene nyumba no wina mwene indo iria nyingi handu hariku koguo no wega gukiga uguo no ndagikena na ni ndejeteria twarie ndereti yoguni ino guni thank you no wega muno makiria tugicoka thutha kidogo na nigetha tuthie hena miri tuguthie nayo ya deputy president mwikuria mwena wa Nyeri na Bramerio tumiamukirite muheshimiwa tugicoka ciaka o hanini tugukorwo tukioka giki tokiraniro kiria tutorite tukigwa ni tondu mugikuri mune ahiukire kuga kwirirwo tikunengerwo maina hau ni horo wama ona no menye ona no understand muthikiriria angikorwo ni agukararia kana ona agie na nganja maina tondu twari na thirikari ya mundu gwitwo Mwai wa Kibaki miaka 10 ni mugikuyu umite kurio thaya kuri magoka hwa na macani twari na thirikari ya muthuri mugathe Uhuru wa Kenyatta ni mugikuyu aumite Gatundu kundu kuri makahwa na macani
miaka 20 andu aitu no tutumerite ndugukorwo tugithondeka na hihi andu no mahiukirwo kuga mwaka umwe thirikari ino iri gite-ini ndingikorwo ni yatoria no Maina hari gitigithukania kimwe kinene muno ngwenda gutaririe na ni ngwenda wambe unyite andu aria mari thirikari-ini ino matongoretio ni mundu uratongoria wira ucio Rigathi wa Gachagua na wahomi wa matingo muikaranti nake haha ni andu mathoma na mateithika na kahua Maina ndingikwira uhoro wa mani ati tukioya thirikari na nguririkanie gucokia makinya meri thutha 2012 mutigaire Ndiritu wa Gachagua oya giti kia governor wa Nyeri bare ria ambiriirie ni akahua ni gitumi ni gikorwo ati mathira riria etagwo mathira ma githomo kiria giathomithagia andu aitu kiria giateithagia andu a Nyeri ni kahua macani na iria Maina ni turutire tukauga angikorwo guti undu ungi tukuhingia miaka-ini ino tukorwo turiho 5 tuhetwo ni muingi angikorwo no kahua tuguthondeka na macani na iria arimi magie na kindu Maina ona andu a Nyeri manginjira riu wa matinga inuka no ndingeinuka ndi mundu mukenu tondu ndingikorwo thondekete kiria gikuhutia ngoro cia andu ni turathiururukite muno na president thiini wa bururi turari nake kuria Columbia na tugicemania na aguri akahua aingi muno wiki ino turorete Maina muguri uria munene muno wa kahua ugwitwo Starbuck ni aroka Kenya umuthi turaria nawe haha githii gia kundu gugwitwo kuria gwitu mathira kuri mucaina umuthi turaria nawe haha ukuguraga kahua ciringi 100 kilo na kahua kare arenda ka mathira ni karegire kuigana koguo ni ararora kana guthikire nyaga ona mbeca ici turauga na njuge uguo mweci mauga haha ciringi 80 kira turaheana no tubeca twa advance twendia goro na nigukwira Maina tukwendia goro igana ria twendia 30 ici ingi ni igucoka inengerwo murimi haria turakinyite Maina na kira kiratumaga wone nyameno ekire makuma kanua kada ora mabiri mamiakiririe ri ni ati marakinyite handu makera president kahua thoko kuria nja andu ni mambiria kunegena ni undu wa reforms ici makauga riu ona gutire na mbeca cia gwika atia makageria ku blackmail no nikio igwa ndagwa na ndahingura my opening statement ndagwa tucokerie William Samuel Ruto ngatho tondu ona ikinya riu ria kuga ni aguset aside bilioni 4 ciongererwo ringi Uhuru nake atigite ithatu tukorwo twina bilioni 7 Maina reke ngwire murimi wa kahua thina wake ni wathira na njoke njuge kiugo wakiri oiga nima Nyandarua cash crop yao ni waru kwina mboga kwina iria ni gwenda nguririkanie mundu ura minister wa trade Moses Kuria athiurukite counties nyingi muno agithondekaga akihingura county integrated agro processing parks gitumi niki ni twende twambiririe go prolong one shelf life ya kiria kirarutwo ko ni ta waru cia Nyandarua ri ko ni ta iria ria Nyandarua ri ko ni ta mboga na karati cia kundu kuuri igatiga kugethwo rucio gakoraga ingikirio ng'ombe twamba twa prolong life yacio ri muti wake tucoke twambirie value addition ni twi bururi witu gukoragwo Nyandarua gugiteo mboga gugiteo waru turukana ni irio marayo cia relief Maina maundu macio twathondeka tucoke twambirie value addition ri gutire mundu gukorwo ari na thutha na no ngure signature project ya thirikari ni William Samuel Ruto ni industry marambiria in all the 47 county tondu gutire county ona emwe itari kaundu karia ikaga ingiteithiririo tunyihie ndukiru itagwo post harvest wastage bururi witu ndu hindi ukahoya irio ringi na mwecimu no akwire kwa urire magethete waru na ciumaga waru ingi nginya waru cia viti igire kuraiha ati cingihota go preserve bururi utu tingika ni ku export to export ga waru no rukia giturite kiagite ni goodwill value addition guci preserve na guci handle safety nikio ni twarehe bill iretwo ya food and feeds safety nigetha to meet standard cia kwendi indo citu mabũrũri manja Maina mbere iko sawa hau no ngwire na nikio igwa ndauga Maina wakiri riu ona ni arokire mwena witu na riu turaruta wira tunyitanire nake nigetha haria turahitia gaturunga tugathondeka tondu mugikuyu Maina ateithika bateithika ithuothe na ndugakiuge hana uria wiragwo ataraga maimoti maheo na maybe kiuria gikiri kiuria mheshimiwa ngirumaniria ciugo ciaku iguru rigie senator ukoro kiuga he mucina gukite agura kahona kilo ciringi kana rimwe na rigi expectation ni ciota ukoro ciguru muno makiria cia murimi nitu angikorwo mundu uroga kugura direct na broker gatagati expectation ati mundu na agirwo kurwo kigura besha njega according to Uhuru Kenyatta agitigara gatigita na 120 then igana rimwe tuhota gukorwo tukioneka twathie the muno makiria kuri expectation agikorwo twina muguri direct uratukura nginya muci uringienda kugweta ni ati issue no ya reforms na andu aya marariha gatagati-ini brokers kana riu uguo hakoragwo na ni hari broker ni hari uria uguraga
baya thĩinĩ wa mira that chain ũrĩa ĩrakoretwo ĩgĩthiĩ na marketer rĩu chain ũrĩa ĩrathiaga ũrakoraga mira marketer na baya no mũndũ ũmwe koguo andũ aya marakorio magathondeka bei koguo issue ĩrĩa ĩho nĩ atĩ thirikari ũrĩa ĩrĩkire nĩ kwamba kuga okorwo wĩ mira okorwo wĩ marketer okorwo wĩ mũgũri no ndũngĩkorwo ũkĩapia kũndũ guothe rĩu chain ĩyo nĩyo ĩrambaga kũ-break but let me tell you gacĩra karĩa thirikari ĩgerete na bahati nene ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ ĩno na arĩa maratongoria thirikari nĩ matirĩ biacara-inĩ ya kahũa to the biggest problem ĩrĩa ĩtũmĩte ũhoro wa biacara ya kahũa na ya macani kana cash crop nyingĩ ikorwo ĩkĩgĩa na compromises nĩ gũkorwo na andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari nĩo me biacara-inĩ ĩyo koguo hĩndĩ ĩrĩa kũrathi kũgĩa reforms ũrĩa mũrĩmi akuona mbeca ũgakorwo na thirikari yenyewe nĩ ĩratuĩka compromised koguo niĩ ũrĩa ingĩenda kũgweta ciringi 80 ĩyo nĩ kĩambĩrĩria gĩa gũkorwo atĩ kahũa nĩ karĩambaga kũgũrũ thirikari ĩkaiga nĩ gakuma mbia nyingĩ no kũrĩa ũtangĩera kũmahe mwĩhoko mũnene but at the same mũtaratara rĩu ĩno ĩho nĩ ndĩramenya competition rĩu nĩ gũthiĩ igũrũ to kahũa ga Kenya nako rĩu ti kaingĩ rĩu ta Ethiopia kana Uganda kahũa gaitũ ti kaingĩ na kahũa gaitũ nĩ kega nĩ kendetwo koguo ta rĩu ũguo deputy president arathiĩ kĩrĩa kũnyitana Belgium acoke na arĩa Starbucks nao moke magũkorwo makĩgĩa na andũ angĩ nao makwenda kahũa ga Kenya to na wa Starbucks matikuwa mareika to kũrĩ andũ angĩ nao marenda ko bread kahũa kao na kahũa gaitũ ga Kenya to nĩ kahũa kega koguo chances nĩ ndĩ convinced atĩ mũrĩmi wa kahũa nĩ ekuona mbeca nĩ ekuona mbeca harĩa thirikari ĩrekire kĩama na ĩreka wega nĩ haha ihenya rĩa kwendia to ihenya rĩa kwendia nĩ rĩtũmaga mũndũ ũrĩa ũragũra atuĩke aheane bei ĩrĩa arenda no rĩu mũrĩmi amba nayo ciake 80 kahũa kau gagũikarwo nako nginya ũrĩa ũrĩũka na bei njega na that's the only kĩrĩa koguo ta rĩu Starbucks no waigua rĩngĩ magĩũka kana ũcio rĩu mũcaina ũguo aragũra Starbucks wahota kũigua nao mathi igũrũ tondũ rĩu competition nayo nĩ ĩgwĩka atĩ no rĩu thĩna ũrĩa ũrarĩ ho matiretĩkagĩria mũndũ ũngĩ aingĩre biacara-inĩ ĩyo wa bũrũri o arĩa mambĩrĩirie Germany arĩa mambĩrĩirie kũgũra o hĩndĩ ya mũkoroni no maratũraga methiũrũrũkaga o enyewe thĩinĩ wa kahũa koguo gũtirĩ hĩndĩ kangĩragĩire mbeca no rĩu thaa ici I'm convinced ndĩramenya kahũa nĩ gakũgĩa mbeca na arĩmi no ndĩmere momĩrĩrie na metĩkĩre gũcokia kahũa thank you tukiuma thĩinĩ wa ndereti ona nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ũrũmwe wa Kirima tũgĩcokereria kuma break wakiri na wangĩ makoiga ona no twende nginya kũninĩrwo mathirĩ marĩa twĩnamo nĩ tondũ tũraiguire president na mũrũgamo mũnene mũno akĩria igũrũ rĩgiĩ mathirĩ ma kũrĩa gwa cukari ndiũka 117 billion na maũndũ maya marahĩtũkire thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri noguo rĩngĩ kũrĩ andũ mangĩenda ndiũĩ kana mũhwa waku ũngĩkorwo ũhana ta ũcio wa aingĩ arĩa maroiga ona mathirĩ marĩa makoretwo mena arĩmi a kahũa nĩ makĩrĩhĩrwo ta arĩa angĩ bwana Kĩhumo nĩ wega kũ understand ona tũtekũbeba mwena ona ũmwe tũrore tuone kĩheo kĩu gĩa kũheaga andũ twambe tweherie nĩ mbeca cia thirikari iroywo ikanengerwo mũingĩ koguo issue ya kuga nĩ ng'ani ũrahe arĩa angĩ tondũ igũo tondũ nĩ hakoretwo na kaũndũ keho atĩ atongoria moyaga indo cia mũingĩ makahana tarĩo marahe mũingĩ na guguo maka expect gũcokagĩrio ngatho nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa kũmahe ndĩrenda kuga ngoga ya kuga atĩ ng'ania nĩ araheanire nayo nĩ ĩhũthĩrĩtwo ĩkĩwepo tarĩ ngo ya haro ya kũgereria kũhinyĩrĩria kũndũ kũmwe kũrĩa ũtarenda gũkenia na nĩkĩo kũigua rĩmwe nĩ gũgũthio Western acio magatiga atĩ na manengerwo mbeca cia mũingĩ na ikerwo nĩ na andũ a Nyandarua magatiganĩrio andũ a Narok ũkaigua nĩ matiganĩrio mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkũragia mbũri cia nuthu ũkaigua nĩ atiganĩrio ndarĩ na access ya mbeca cia thirikari ĩyo ĩkaingĩra kĩndũ gĩtagwo discrimination no hinyanĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ũtonga-inĩ wa distribution ya ũtonga wa thirikari no ndikwenda kũndauti ũguo senator aroiga no niĩ no njũrie andũ mĩario ĩnyihanyihe ciĩko ciĩke atĩa tweterere tuone ciĩko tondũ study ya kahũa thoko ya kahũa ũrĩa ĩthiaga niyo ingĩenda thirikari ĩmĩ understand tondũ thoko ya kahũa ndĩrĩ Kenya nĩ tũkũragia kĩndũ gĩtagwo mbegũ cia kahũa no tũtiĩkaga kĩndũ gĩa tũtiruta kahũa we are not coffee producers twĩ akũria a mbegũ cia kahũa no na mũcaina ũcio ũraigua akĩrwo nĩ aroka kũgũra ndaragũra kahũa aragũra mbegũ cia kĩ tondũ nĩ kũrĩ differentiation ya mbegũ na kahũa
kahua nä karä a thia gä kombe-inä å koya å gekä ra ũgakorwo ũkanyua kau producer wako nĩwe ũkoragwo agĩkinyia kahũa thoko ũyũ ũngĩ ndakinyagia mũrĩmi wa Kenya ndarĩ akinyia kahũa thoko na hau nĩho tũkwenda thirikari ĩhotithie mũkenya mũrĩmi wa kahũa akinyie kahũa thoko tondũ rĩrĩa ũkehanĩrĩria mũrĩmi na customer wake hĩndĩ ĩyo nĩ wamũima mũtũrĩre wake tondũ ũiga arĩagĩrwo gatagatĩ kĩ nĩ wega kwaria we ũhoro wa maceneta nĩ njũĩ nĩ mũrathiĩte no ũhoro wa kahũa wendagio thĩinĩ wa thĩ na control ya kahũa ndĩrĩ Kenya na hau nĩho mwagĩrĩirwo nĩ kũ break even tondũ kahũa mwenderie wako ũkoragwo ũkĩdecidwo nĩ andũ erĩ consumer na producer wa kahũa ndĩroiga producer na consumer wa coffee bean ti mbegũ cia kahũa karĩa gekaga atĩa na Kenya ndĩrĩ kahũa ĩrutaga gau gakĩrĩa rĩu rĩrĩa magekĩra kĩndũ gĩtagwo value addition no nyende mũno tondũ thoko ya thĩ nĩ thia liberalize mahũrane mũno nginya mahote gũthĩa kahũa kau atĩ gakiuma gũkũ karaiga karoima kamũkebe-inĩ karĩa getagwo Nescafe kau nĩko mũnyui wa kahũa ekaga atĩa ndagũraga mbegũ na koguo kau hau nĩho mbeca irĩ tondũ ũngĩrora mbegũ ona icio ũraigua ikĩrwo 80 shillings no ũrore ka ovatini gatini kau mbeca iria karoima nĩ ta gĩkuo na toro koguo mbeca iria ũyũ aikarĩte nako mwaka mũgima ũyũ nake athĩa ndagĩka ithano no ena mbeca nyingĩ kũrĩ ũrĩa wĩkĩ wĩ mũgũnda koguo nĩ wega tũgerie gũthondeka equation ĩyo na ndikuga nĩ ikinya rĩũru tondũ kũheaga arĩmi a kahũa o mwaka wa matua ngombo nĩ mahotithio gũkinya thoko makinye indo ciao mendie nĩgetha mone mbeca iria thĩinĩ wa kĩ thĩinĩ wa thoko tondũ ũtonga wa indo ciothe wĩ thoko ndũtaragĩrwo mũgũnda ngũnengere twacokereria ndagĩka ĩmwe nĩ tondũ cia kahũa nĩko kaigũkorwo mũndũ othe ũrarĩma kahũa gĩgũ kwĩna range rover thaa ici nĩguo ndĩmeraga to thaa ici ndorera atuĩke kuma 160 tũgĩrĩirwo gũkorwo ona nja gĩgũkorwo ngĩciria ngũinũka thaa icio ingĩ nĩgetha menye mũthee na itire cigana no rĩu maũndũ tigo makoretwo matariĩ na no tuge kĩambĩrĩria ya gũthondeka kahũa nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agĩa na mũgambo na nĩ atĩ tũtigũtũra tũhũranagĩra gũkũ Nairobi tũgĩetha mawĩra tũkamba gũikiria nĩgetha tũgĩcokereria no tũrenda gũkorwo tũkĩaria cia unit ya Mount Kenya nĩ tondũ nĩ kũrĩ na gĩikaro kĩrĩa gĩikarĩtwo harĩa Nyĩrĩ ningĩ nĩ kũrĩ na ũrugũria angĩ ningĩ wa Kamwene kwĩna Kamwene na kwĩna Nyĩrĩ na ka Nyĩrĩ ndiũĩ kana nago kena Kamwene okay tũgĩcokereria ndũgathiĩ kũraihu Kameme TV. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama sikiza tune yako, dial *811*620#.
Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Oh yes, gatho cia mwanya thengi muno makiria gunyitwo ni ro ringi turathi na mbere na gugitereta gacigie mucie na cia mucie ticomo kwira goka gutwika mucie gati hakagwo mugeni na gutwika thiko ici twamotire mugeni no ni ndi na uganu no guo tu cia mucie ni ciagia gukorwo cie somo thiko ici gutire ndeto iria cia nyumba gwiciria cia thereto igirenja no kuga ndirakiuga no reke tobe tugire thina wa miario ya deputy president na nigetha tugicokereria negeria mwecimu wa chance kidogo na nigetha heka undu kwenda kurikiria na nigetha tugire thini wa Urumwe wa Kirima. From where I sit, my boss President William Ruto and I, the elections are over and we want all Kenyans to be one team, to be one people for the development of this country. This region, during the last election, we were divided to a certain extent. 87% voted for President William Ruto and I, 13% exercised their democratic right as it should be and voted the other way. But now elections are over. I have on record inviting the 13% to come we work together for our region, for our country. Because there is no enmity, there is no quarrel, there is nothing. The election is just like a sport, and you shouldn't take it beyond there. Oh yes, ni miario ya deputy president Rigathi wa Gachagua na uria umete mwena wa Kirima akiaria muno cigie Urumwe wa Kirima ni tondu ni atikira ni tukorwo twi divided no me akorwo tongori mwe moragia kana twari ni twagayukanite kweli no kurigana na miario ya deputy president ni ati ni mani twagayukanite na niguo ritana riake ni andu makuru magicokana ni mucemani ria njui urari kuo na no utwire makiria iguru riagu. Thank you muno mbere ya njoketie kiure Kenya be nunge wakiri kidogo kiria gitumaga kahua kage guthio ta mutu kahua ungithie warike ugathia ni gaikaraga thuku fulani gagate flavor koguo kahua kiria gitumaga wone variation ikirehe thina muno na hau niho disadvantage ya kahua ucompete na koko kana compete na mutu ni ati ungirikia ugathia umuthi ona with the right packaging utwe ni ku export you export kahua gaku ni gagukorwo karuzite flavor kuringana ura karaikara njuge uhoro wa ndeto ici turaragia muthenya wa Saturday ti ndeto ngeni ona tiga no gikuyu nyumba yako na mobi kweli githandiria twari na njatukano yari njuru muno hindi ya bara ya mau kwari ngati komerera na kamatimu ale matindikire nyumba yake ko na mobi ale marwagira wiyathi no gundi muririkani cigo ciaririo ni mugathe mwambiri wa bururi uyu Jomo Kenyatta ni augire maria marahitukire reka itumariganirwo tunyitane ithuothe twake bururi ngwenda nguririkani andu ale mari administrators provincial administrators aige abari ndikumenda kumagota ritwa ale mari mwena uri ungi mwa collaborators nio matwikire provincial administrators ale mari very very effective koguo ri ni gukinyaga kahinda na bunye je gucokeria
we deputy president igatho riria aroigire rekei tutige kurora aria ni ari kumari mungethaniro ni ari kumweno mari mweno uria na andu makenda kuga ehe maundu maya marokire tondu ni aronire taratindikwo nyambe no ngenjuge uguo tima ni gwenda kumuririkana twari kuria turathurana agite ka East African Assembly ni arugamire agitwira ire gikuyu itirio kavi gutiri mundu watuhurire na ni njuganie tani binafsi ta kanini kega ahuraga ta kindu gwigukua kirio no rira gwakinyirire hau no ngwire ndamwikire campaign ta mundu wa nyumba itu tondu gucie gikuyu itirio kavi nguririkanie ni andu itu nyumba ya gikuyu na mugikuyu riria ari na thina ni ithuothe twina thina gutikumakania mwena uria ari na kahinda ga gutura tugaga na nguririkane maina ndokire haha ngikwira ni ndirarakarire muno timu ino yathondekwo kuona mundu gwitwo kioni utuire na thuria kiongo ndanekirwo handu hariku hau riu karero ni kamwene no ndaugite handu hariku tondu mugikuyu o haria ari ni tukorwo turugamaniriire uteti ni muthiru kahinda ga guthi na mbere no muno tukauga ati githomo kire turathomire ri ni njatukano ya nyumba ya gikuyu na mumbi handu tugakinya gutwike turakararania na nikio turaugire ona muthamaki uria wariho Uhuru wa Kenyatta ona muthigi wake ukomie tumuhe gitio gitumi niki tutikariganirwo ati kuri hindi anarugama twihatikaine te nyumba ya gikuyu na mumbi akauga mugikuyu ndakuragwo ringi nituthiaga thabari gwatuika ni kuringa thi na ndarwa citu irinja tukaga kamwe gangianura tukaririkana uria wari witu ngitwanura ndarwa iriku ndacirigwo nigetha kimenyia menye itakwenda gutinda ngicitembura no nyumba ya gikuyu ndimwire thwiri anene itu ni mugikuyu mainana nikio gwenda kwaria na ngari muno ndina magire ka ngoro ungirora kuma devolution yuke miaka 10 kuria gukoretwo kwina impeachment nyingi cia magavana ni Kirima-ini ni nyumba itu tukoria atiriri ni ithuĩ tũnyararaga nĩkĩ tũrĩmenwo nĩ andũ arĩa angĩ na twĩmene tũrĩnyararwo na twĩnyarare ngenda kuga nĩ tũkwenda twambĩrĩrie kũrora twambĩrĩrie kũrera atongoria aitũ gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũraga na nĩkĩo igua ndauga wakiri tũkĩambĩrĩria gũkaga nĩ twarũgamagĩrĩra mũno rĩu ũngĩrwo twaria ta athuri gĩtũmi nĩkĩ maũndũ marĩa wakiri oĩ nĩ ndiũĩ maũndũ marĩa njũĩ ndoĩ no tũngĩtukanĩra mĩtwe itũ tutwike nyumba itu turatwara na mbere maina no nginya tuthondeke ruci rwa ciana citu na tuguthondeka ruci rwa ciana citu na guthondeka bururi mugikuyu angirugamia na heo gitio ta mugikuyu tarahura mutongoria wayo no gutingihondeka ati twauma githurano tukwite thirite 30 magavana waitu twambiria kuingata twambiria kumaruma maina urore history ni ya devolution na tinene miaka 10 gutire kundu kuingi kuingatitwo magavana tagikuyu-ine gutire impeachment giciukaga senate cia governor ta cia gikuyu-ine nyino cia Mount Kenya region tukoria atiriri ni breed itu yatongoria kire njurue kana ithu hitu tukiumbitwo na riumba ria kuhuraga atongoria itu ungithikiriria andu aya angi gutire huraga mundu wao twari na mundu gwitwo Gideon Moina ndikwenda kumuhurira mareve haha nduri waigwa mundu athiete TV-ini kumuruma turi na angi nduri waigwa mundu ramuruma ona ithu ni turaugire atongoria aitu kungoma itu na hunyo wake gutire mundu gucoka gwika atia kurutana nguo maina tutigocoka kurutana nguo ringi twahitani na mujumbe wa kure kigumo tugathi tugaikara thi ngamwira muthuri nduna ndwara wega twahitani na wakiri tugathi tugaikara thi ngamwira wakiri cigo ciura hauthirire ri ni iradinirie ngoro no tiguthiaga king'ang'a-ini twaicage marori iguru turumage ciana citu kurahanaga atia mĩmbinyĩrĩ nĩ mamaretĩtwo nĩ tondũ no twende kũmenya tũrĩtwĩguire nĩ kwa gofu tũrĩcigana andũ nĩ magofas mweciwa nĩ ũrarĩ thĩinĩ wa mũcemanio nĩ mamaretĩtwo na nĩ ũrona ta mũnyitanĩte ũrĩa kwagĩrĩire rungu rwa deputy president thengio mũno kĩhuma ndĩrarĩ kuo na to gofas marokĩte atongoria aingĩ ona andũ aingĩ arĩa marĩ mwena ũrĩa ũngĩ na matiahotire guthie through atongoria ringi magwire mari mwana wa Jubilee matia support thirikari ino mokite mari othe ko turathiite atongoria kuma ni miena na miena na issue iria tukwenda kwaririria muno uhoro uyu wa kunyitana haria urambiririe kunyita raini kana gwicokera kana nigetha twambie gwicokera ithu enyewe ni turonire andu Uhuru ni aratigire andu aingi thirikari-ini tingimuna guoko wathi parastatus wathi ministries-ini kitwina andu aingi mawabici-ini na andu acio hindi ya campaign aingi ni mahuthikire muno kuhura thirikari kuhura na ithuĩ twi thirikari-ini tha ici tondu nio makifinancaga nio mobilizaga ni marutaga wira biũ wa gutigirira President William Ruto ndanona giti no hindi iria twaingirire ri andu aya angĩ ri mundu wao athi kuhutio ri
othe makanyitana nĩ kũririkana hĩndĩ Matiang'i atengerio nĩ thirikari andũ acio manyitanire othe kwambĩrĩria majority whip wekere majority whip othe manyitanĩte me kĩndũ kĩmwe magĩthiĩ kũmũtetera rĩu hĩndĩ ĩrĩa harakinyire he mũndũ ũmwe witũ ũrahutio wĩ thirikari-inĩ andũ makaririkana atĩ mũndũ ũyũ nĩ atũhũraga nĩkĩo mũgathe Gachagua aratwĩtire atwĩre aca ũtigũthiĩ ũguo andũ aya mũndũ watũ-supportaga ũtatũ-supportaga wĩ thirikari-inĩ nĩ tũgitĩre andũ acio othe tondũ gũtirĩ ũndũ mwega ta hĩndĩ ĩrĩa ndĩraingĩra wabici ngakora Mũgĩkũyũ ndĩramenya na arĩa nao ũngĩtuĩria gũtirĩ mũndũ wao ũreherio ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa mbere biũ gũtigĩrĩra thirikari ĩno ndĩnona gĩtĩ koguo ici ĩrĩa ĩrĩho nĩ ya twarie ta Gĩkũyũ twĩrane ithuothe tũtuĩke kĩndũ kĩmwe na mũndũ akorwo nĩ atũ-supportire ndatũ-supportire tũrege na mũndũ ũcio tarĩu for example ndĩronire icio ya port ĩgĩthiĩ kwarĩrĩrio andũ acio maranyitanĩire othe kwambia Njoho kwambia Jumwa kwambia Mũng'aro andũ arĩa rĩu othe rĩu gũtirĩ tĩkĩ othe rĩu ta andũ a coast koguo na ithuĩ ta Gĩkũyũ nĩkĩo tũrenda kuga twĩtĩkĩre twambe tũnyitane secondary tũhe support ũrĩa wĩ harĩa mbere tondũ hĩndĩ ĩrĩa Gachagua kwaria ũhoro wa share ndaragia ũhoro wa share atĩ nĩ gũkorwo ataramenya ũrĩa arauga nĩ gũikara akĩririkanagia thirikari to thirikari ona wona ti itũ atĩ mũno tondũ mũthamaki ũrĩa ũikarĩire ti Mũgĩkũyũ ũikarĩire koguo waigua arĩa akĩaria cia nĩ gũikara akĩmaririkanagia no menye nĩ twarutire kura citũ ciarĩ nyingĩ nĩ kũririkania arĩa me harĩa igũrũ nĩ gũikara akĩmaririkanagia na niĩ ngauga mũgambo ũcio ndagatige no rĩu thĩna nĩ aria ũhoro wa share Mũgĩkũyũ nake no ũramũrumia akĩaria ndeto ĩyo koguo tũnyitane ithuothe tũkorwo twĩkĩte kĩmwe tũnyitane twamũkĩrie na mũgambo ũcio ndagatige nĩ ikari akĩmaririkana umenye kura citũ ciarĩ nyingĩ no menye twaikĩtie kura nyingĩ ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno tondũ atangĩka ũguo ũkuona indo cianjia kũgayo ũkore budget ikĩgayo ũkore mbeca ikĩarũkĩtwo ũgakora tũraigananio na andũ arĩa angĩ tiagire kũigananio ona okorwo nĩ thirikari yagire gũgĩcabu andũ othe andũ arĩa ene thirikari kana arĩa matongoretie hane magire gũkorwo na ciane secondary mawĩra makĩheanwo reke andũ aitũ makorwo nĩ tũrarorwo nĩkĩo araria ũhoro wa share reke nao arĩa me wabici to Uhuru nake nĩ atiga andũ aingĩ reke nao tũmagitĩre na kũngĩhoteka eherio ũyũ agacokio ro Mũgĩkũyũ wakiri gũtuĩkaga Mũgĩkũyũ anyitanaga kana acokanagĩrĩra kũrĩ ũgwati na he andũ mweciria seneta kũhutĩtie na kũiga gũtirĩ na ũgwati ũronekete no nĩ rona ta gĩthaka kĩrambĩtie kwa niabo bwana kĩhumo reke njuge ũhoro wa kũiguana kũnyitana nĩ wa bata mũno kuma ũmbĩrĩ-inĩ wa Ngai mũndũ ndombĩtwo aikare wika twambĩrĩrie hau tuge atĩ mũndũ ombĩtwo nĩ Ngai anyitanage kuma bamĩrĩ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wakora bamĩrĩ ya mũndũ ũmwe handũ tondũ manyitanĩte nĩ mekaga ũndũ mũnene kũrĩ mũndũ wika na niho hena bata wa kuga atĩ andũ acio no tuonge tuge ona Kirima kũnyitana gwa Kirima kwĩna bata mũno makĩria mũno makĩria na tukiuga ũguo tutiugaga tutiroiga atĩ arĩa angĩ ti bata nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kũrĩa akiumĩte na kũu nakuo kũrĩ ona ũrũmwe wa kũu wathi Mombatha nĩ ũrakora kwĩna ũrũmwe wathi gũkũ gwa Kalenjin tarĩu Kalenjin ti kabira nĩ ngwatanĩro ya andũ acio othe nĩ ũranyita wathi kũndũ gũkũ Nyanza nĩ ũgũkora ona kuo kũrĩ ona kĩama gĩakuo no reality ya maũndũ na ta Mount Kenya tweherie kĩndũ gĩtagwo ũhinga tondũ tũkoragwo na ũhinga ndi ũmwe wao atĩ ũhinga tũroiga nĩ wega ũũ tondũ nĩ ndĩho tanya mwĩre ya gĩthaka ĩragwo nĩ ngoroku ĩkũrio kũgũrũ gũkũ kũrĩo nĩ niĩ tondũ nĩ ndĩha gũkũrĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩ haha tondũ nĩ ndĩha rĩu kũu nĩ kwĩyenda tũngĩingĩrĩria ũhoro wa kuga tũrarehe umo ũrũmwe na njĩra ya kuga atĩ nĩ mũtongoria ũrĩa wĩho ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua kũu nĩ kũrũga mbere ya ndarama tondũ kwagĩrĩirwo nĩ kũrorwo environment ĩrĩa mũndũ ũcio arĩ tondũ environment ya siasa Kenya nĩ ya ciama utarĩ kĩama bwana kĩhumo ndũrĩ handũ ũrĩ wewe tharũ for sure na gĩtĩo kĩnene Rigathi wa Gachagua nĩ mũmemba wa UDA no ti mwene kĩama kĩrĩkũ
koguo uhoro wa mugambo wake ni muhinge tondu mugambo wa kiama no watongoria ra mekiama kiriku koguo environment yake ti njega ya kuga ati ne gutongoria namba igire bwana Kihumo reke tuge kiria turaririo uhoro wa mugambo unit ya Mount Kenya ni ati muthigi gutingikorwo na unit gutahe na muthigi wa no uriugaga uria guguthie tondu andu me hamwe matingithie ta nyamu iria cietagwo cia 7 wonders cia wild beast icio imenyaga no ni njuikire uria citongoragia ni hari kindu gitagwo muthigi wa Kirima na muthigi wa Kirima ti kuguthwo guthagwo na nduoyagwo na hinya na ndurumanagirwo na nikio senatara uga bina Rigathi wa Gachagua riu muthigi wa Kirima urari na Uhuru wa Kenyatta ni hau ndiroka ati muthigi mundu uria enaguo ndungitiga wa muruma no uguthe nduguthagwo ni kunenganiririo na giti andu o hakuhi uturie maru kinengera uri ungi tondu ni kindu sacred mugathigi ucio niguo wa gwitikiria kwaria on behalf yake na koguo muthigi ucio ndiu kihonia kiria tungirehe tondu mburi cia no tugithinjire mburi cia ugikureha mburi no mburi icio angikona nacio nicio irakuirwo ri nona muthigi mburi de shokio mburi ndugicokerio ro ragitunyirwo ugituika ni ureka ate ona mburi cia mutha horo yo gutiri handu hau hena kiriga ukona hena kiriga kiho gia kiria na ni horo iga turoiga anja ya urumwe wa Kirima ndiri thiini wa UDA ija ya UDA tondu ona ari angi umoja wao nduri thiini wa ki tari ungirora kuru mundu gwitwo Mudavadi umoja wao withiini wa kiama kiria giake ikani uranyita wathi Mombatha me umoja wa ki koguo reke tuge mugambo na umoja wa ona ko ni turetha mugambo umwe na urumwe wa Kirima tutikuona thiini wa UDA inene na hena gitu kindu kinene kia mbere ni ukwamba kuona secretary general thirikari ikioya etagwo Veronica Maina na kiama mugambo uri urutaga mugambo wa kiama ni secretary general koguo riu undu wa mbere wari wa kumweheria ukinengera mundu ki riu reke tuge na twario horo wa mandana senator ndake na muno reke andu twario horo wa mugambo witu na urumwe witu nduri thiini wa UDA turawetha nja na nikio twina kindu giretwo kamwene iroiga ni andu othe a Kirima aria me UDA moke aria me Jubilee moke aria matari kiama moke ha ucio niguo urumwe na tutiroiga uguo te tondu hena mundu turane muthigi he mundu ukanengererio muthigi thiini wa Kirima kiriku muthigi wi kutha ici muthigi twire muthigi wi kunigetha tukare senator iguru rigi meri muthigi bwana Kihumo muthigi reke twario horo wa muthuri uria urari na muthigi wa Kirima etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ko nduranengera ndari aranengera na muthigi nikio rona tugika atia na muthigi tigiti ati no aheo giti wabici thiini wa wabici ya thirikari ati ucio niguo muthigi iyo ni wabici njega ni ya guteithia thiini wa ki murutire wa wira wa thirikari noguo kamugambo wa ruriri ati mugambo wa ki wa ruriri wi njaki wa thirikari tondu andu othe maraiga makoiga ithu igwa citu menja ya thirikari igwa citu ihana riu turoiga atiriri bwana Kihumo na senator akinjitikiria onake ni mukaribishe thiini wa kamwene Yake kamwene ni mamratongoria ni wangali wa reke tutigariri bwana Kihumo he mahitia tukaga twanjiriria ku discuss andu tura discuss uhoro wa messages mukui marua he marua ngutumeire no we handu horore marua mau uria moroiga uroria murehi wa marua imana kiratu no rona riu reke tutige kwanjiria kuga ati no thiini wa Kirima muthigi ndakwira nduraneanwo no ni uri kineanwo niho njira irethwo aya na tutige tukira we senator ni tondu he nginya deputy president ire gukorwo akiuga ni retha mugathe Uhuru wa Kenyatta na ni tuyo na itigana riao ri ritirakire ithaka miario ni tuigwete ri miario miege guthie na mbere ni ambiririe that level ya mundu uri urakiri na muthigi togo wakiri aroiga kana tura unite again maina tondu muthuri wake amatanie reke nyambe ngwire tuthomithie wakiri gikuyu kidogo ndikana wakiri ni rurayo turite muno ukarigwo ni makinya ma mugikuyu
hari makinya ma Mugikuyu nta muthuri wa kiama ni hari ituika na ituika ria kinya ni ria kinya ni turageire na ituika thiini wa nyumba itu ya Gikuyu na Mumbi na gwikugia ituika gutire magongona meka gotoru ituika ni ria katia ni ria kinya na muthuigi wa Mugikuyu ona ngirora kiama-ini watuika muthuri wa matathi waku no gukomia ukomagia ukanegero mukuna ruku kuri makiro ikirikuo kuri maturanguru ndunginengera maturanguru munengera muthigi Ugikuyu ni uria guthiaga na no egajire waki karuwi kanini gaitagirira hari ruwi runene tugitira hari karuwi kanini kamwene na ndikuwa ne uga wega tutikarore messenger turore message kamwene ni andu aria marari mwena uri ungi andu aria maronire na mainanie nguririkanie ndurite ndeteire kioni haha ekirwo miario no irario ndurite ndeteire nyumba ya Gikuyu na Mumbi ekirwo miario no irario andu maranyitanire kamwene marauga ithuĩ ni tugwithondeka kamwene na hatukiuga Urumwe wa Kirima Maina nguririkanie tutiari horo wa kiama kia UDA Maina kiama ni guthini ngari agiuteti turaria uhoro wa rucio rwa Mugikuyu nikio rigwa tukiaria uhoro wa maundu ma kahua ukaigwa tukiaria uhoro wa maundu mairia ukaigwa tukiaria uhoro wa maundu ma macani uigwa mwechimu akiaria uhoro wa faracia mau icio ti kiama kirarehe ni budget ire kiro thini wa thirikari ni mbeca kigena kira kirongani gigekiro thini wa ki rikio igwa mwechimu agweta haha mundu witu akihutithio acio turari horo wa technocrats mundu utari politically political appointee Maina jugi atiriri tutirari horo wa unity na hano nginya theni na gwenda thikiririe manyite tutirari horo wa unity wa ithuĩ ateti turari horo wa unity na rucio rwa Mugikuyu gitio kia Mugikuyu nigetha Mugikuyu ringi Maina ndakana haicherori iguru kuruma uri ungi nigetha Mugikuyu ona gugiuka gicindano takiukira kiri kuriku ona twina mung'ethaniro na nguririkane kwani na mung'ethaniro wa uhuru mamundu gwitwo Mwai wa Kibaki na Matiba no kugia tigiro kindu giki turenda Gikuyu gikinye hau ati andu a Murang'ano kana ona andu a Nyeri kana ona andu a Nyandarua kana andu a kuria Laikipia na kuria kungi no mauge tukurugamia mundu uyu na ithu tuge tukurugamia uyu no tuhure campaign no tugatugo turi nyumba ino turenda kunyitithania ruriri ti horo wa ciama Maina riria kuri kinyo horo wa ciama ri guchiri horo wa ciama ru Kenya ni tuthiete tugatuka almost tribalist na nikioro na mundu ta wakiri ni mundu wa Azimio ukona mundu ta mheshimiwa ni mundu wa UDA ugathi ugakora uri ungira umite Kirima ni mundu wa Azimio gitumi niki ni tweheretie mihaka yake ukabira thiini wa ciama no turauga Urumwe wa Mugikuyu Urumwe wa Kirima hari giakinya na nikio mucemanio cio twari muthenya wa Saturday mundu gwitwo Mbogo wa Ngunjiri ari hau ari wa Azimio mundu gwitwo Kanini Kega ari hau mundu gwitwo Sabina Chege ari hau mundu gwitwo Gicuki wa Mugambi mujumbe uri wari kuri otha ari ku ateti othe mari ku ona twateti ginya andu ayage technocrats mari mundu kwa gweta andu anyire tiga no Sabina witu Murang'a abana ona ndwikira itande kali ndagweta andu aria njui tondu muciiri ndumenya wone muroke menya wone murari ni no gwetire andu agwitu tondu ni ondu imwe na uria mari no gwakire ginya andu a Murang'a Sabina ndakiriku na angi aingi Maina turenda kuhingura tukaranagiria ta nyumba ya Gikuyu na Mumbi tugoka tugakararania na wakiri ngimenyaga no wa mwena uri ungi nake kimenya andu wa mwena uri ungi no twaikara ni kwari cia waru cia Nyandarua mboga cia Nyandarua iria ria Nyandarua kahwa kandu Nyeri na kahwa kandu wa Murang'a tukiari horo wa mira ya andu akuria Meru tukaragia ta kindu kimwe na nikio igwa Maina doria kuthiaga atia atinyu Kirima-ini niko mabagava maria maingi maguritwo hihi niki Mugikuyu kana Kirima kiri nyararwo nakio kinyarare dialogue na conversation yo twenda kwambiriria na nikio turaugire ringi ona wakiria ngiuga atia uria ona gangi murugirira ndingi murugirira na nona nginya ona uga kaundu tuna mwachimwe no tuzimairire gitumiriki ni turarire muma turauga Mugikuyu ringi ndagatuika ari huthagirwo ni mundu kugania nyumba itu noguo muthuri uyu auga na ni wega ni njuge na mwachimwe uga atiriri guku tuli kiama-ini giki ni twikwana korwo kuri na 42 against 1 na nikio igwa ndauga hagwariti na Gikuyu kiritu ungikagia gatu ndarwa citu cienja no gacianura kira itagwikite ni gukumira itagukumirite oguo no ru nigetha mundu anyite ni tuwe wanarumwo ni nyamunjiru onaga nyungu agekate Maina no nginya twambirie kunyitithania ruriri bururi utondu tuigo turatagwo tugogo ni nyuma ina turamutigira rekei tutikana mutigire bururi utarukangite ta kamithi rekei tukamutigira bururi mwana wa Mugikuyu araheo gitio rekei tugatigira ciana citu bururi na imamo tutacinite maundu macio nimo turaririria kunyitithania Kirima na timisingi kana uri UDA kana uri ko Maina andu itu mari nginya kuria Lamu Maina andu itu mari Taita Taveta gutiri handu
bururi andu aitu matari maina reke tunyitithanie mugikuyu o hari ari ati twakengetera mwena o nyumba itu ikage no ruga icio nicio ndeto ira turari reke twabe twikerie second ni kujira na nigetha tukorwo tugicokereria tugetho tiri hendereti na tugiuka no tugucoka haha haria turambiriria kwamba kiondo giki ha turogothera ri ni turakorwo tukirehe andu aria the most important itondo tukendi huru yifuru ni uragayukanite na tukendi andu aria marari atongori a campaign tutagenyita itugi icio ri ni mura tukwata kunyitithania andu aria kwagire na ni tuna mubango wa kunyita itugi irari mwena uria nigetha tutigire kiondo giki tutigukiamba na mwena umwe turakiamba twi hamwe ithuothe tugicokereria rugathie kuraihu ona ye muho waku twikirie na nigetha tukorwo tugigicira ni amu kimenyo mwe ndari atura twikirie ni turoka Kameme TV. Wewe weekend ni ya kazi. Beba weekend ya kazi wewe. Weekend ya kazi. Weekend ya kazi. Zima na washe. From 1st August, upgrade to the brand new Super Plus package to enjoy all the Premier League action and much more. Go TV, love it. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Dettol celebrates Double Hand Washing Day. The lives of two young girls. My star sign is lucky. Something good will happen. Yani mom na dad wana fight na wewe kazi yako ni zodiac signs. Raised by secrets. There's a lot going on at the moment in this house. It's either balote tumehiyo pesa or else. Is about to be changed forever when their true identity is uncovered. That girl is not his daughter. That Inetas will prove me right. I'm really concerned. If they treat her like an outcast, she'll definitely go back to their family. In the brand new unmissable Zari starts 23 October only on Maisha Magic Plus channel 163 on DSTV Access, GoTV Plus channel 3. Matemo ma mutabruko wa mohoro. We want to look at that issue of the cost of living from immediate, what would constitute immediate solutions, medium-term solutions, and long-term solutions. Kamite ya mwanya ya miario ya wuiguano guthie mucemanio wa keheri-ini kuhariria riboti ya muthiago kwa mwe atongoria Azimio makiagira kiene mucemanio makiuga mamwe mamendekithia matikuruhanitio riboti-ini ino. Mihango ya kuhagura gavana wa Meru Kawira Mwangaza kunyitithio thinga thutha wa mbunge ya kaunti iyo
kuhariria cikaro cia muingi uheane mawoni mao iguru ria riendekithia riria ririga gutemanio bunge-ini ria kumuhagura. Kiama kia UDA kuhariria mucemanio wa kunina ngucanio ya utongoria bunge-ini ya kaunti ya Nairobi thutha wa amwe ya atongoria a UDA kweherio ituro-ini ciao. Na arutwo a form 4 aria mareka igeranio cia ruthiomi rwa French, mathomo ma music na mathomo ma gutaura na njira ya ciko kwambiriria igeranio cia practicals umuthi gukukanjo ya igeranio ikiruta mukana kuri arugamirirĩa ceceni cia igeranio iguru rigie guteithiriria uici wa igeranio. Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria tuthiite na mbere wega muno makiria turathi na mbere na gucira cigie Kirima urumwe wa Kirima ni tondu urumwe witu niguo hinya witu na hindi ya tukugayukana hau niho turingagwo itari na mureithi no riu twi na mureithi hau niho raigwa tugikinya tukoiga atiriri tura unite thutha wao ni tondu kuria mwena wa Nyeri deputy president ni arakunywa kiria na gikaro kinene muno makiria na atongoria matiganite muno makiria aria thure makiria othe Kirima ni marakunywa magikinyitara mwena ucio na tugutokerwo ni senator kuri ona aria makoirwo mateguthie through na ni marakinyitanite no ningi on the other hand twina gikundi kingi nakio kiratongoria kiretwo Kameme na riu ri hau niho turwania atiriri twathi gacira kau twaninge gute focus kana hi guguthia atia no tunyite Kameme na deputy nake maikare metha-ini tuge riu haha hena Kameme riu tugugeta atia hi okay mwecimiwa kihongi kuma kuria Kangema no igwa discussion ya twina wakiria roiga muthengi ri mundu uria wanyitirire muthengi aroneka tari ona hinya kana tari ona muthengi na aroiga atiriri mundu ndatunyagwo akirumagwo kwonagia miario yathire na mbere ngari guru tugo senator roiga ne roiga enough is enough ne tuiguite deputy president kyo ne gwetha Uhuru wa Kenyatta nigetha mari kwina idea teo hii ni muradi kaundu takau kana turayunite thutha wao okay mundu uria wari na muthengi ni ari wo metha-ini aya Kameme ri ni marare wo metha-ini nigetha tutuike turaria ta community tutiraria ta kiama kia UDA tutiraria ta deputy president turaria unity ya Mount Kenya regardless wariku na wiku na wariki igicoka na thutha kidogo kihumo no tuge gikuyu-ini mugikuyu ndari akorwo na muthamaki na kingship mugikuyu ni mundu uria oyaga mutongoria kwa ihinda na ungirora Kenyatta niwe wambiriirie na mugikuyu wothe kore thutha wa Kenyatta akiuma agitiga ekira Moi na akimwikirira Kibaki vice president ekira Kibaki vice president Kibaki ni athire miaka 10 no Kibaki ndahotire guteithia mugikuyu wega to nake ni agirwo ni gikuyu ito muno andu aringi mari thirikari ni agikuyu mari anene a Jojo na othe ni monaga ta Kibaki tatari we wagirire na ugitwiria kuma 1978 ginya kindu hau 1988 kana 92 hindi ire riu kwagire makirugamire president mena Matiba ni kwari silent few gutiamenyeka no uratongoria gikuyu no Ngai agiteithia Kibaki hindi ringirire 202 arakorwo atongoretie mugikuyu na Kibaki agithi kwehera Michuki akiaria akiuga ati kuringana na meciria make mundu kwenda kwaririria kana gutongoria mugikuyu kana gwika undu agere thutha wa Uhuru wa Kenyatta koguo kiria kiuma gwe Kibaki ari o muoyo na akirekereria Uhuru atwarithie na mugikuyu wothe hakiri ciake na meciria make no utongoria wothe ugithi thutha wa Uhuru wathi thutha wa Uhuru 2022 githurano uria haragire ni haragire gukwarucana kidogo to nake Uhuru nake ndathondekire transition yake ndahaririirie kweherera we tondu uthomaki wake wathira ona Kibaki gutire undu wekirwo ate munene ni undu wake no miario yagiire ya Michuki tukirumirira Uhuru no raturite tutongoretie koguo transition ni watathondekire no as it is thaici mutongoria uria twinake thiini wa gikuyu-ini ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na kiria tungihoya andu aitu na atongoria aitu othe ni twambe tumwitikire na
andu aria ngai tuheaga kana ngai aigirira hau kuri andu angi very smart ona andu angi ringi taru ona hindi yo Kibaki akitigwo vice president kuri andu angi monekaga mari very smart tari o kiria tari andu aria hi magi akorwo nio matigwo no uhoro wa utongoria tutingiiganira ithuothe na urumwe witu ukuhotekeka ni undu wa gwitikira gutongoria no tungia gwitikira gutongoria o mundu akeigwa ni tawe wagirire o mundu akeigwa ni tawe wagirire hau no njatukano ikugia nyere kugweta ni uri ingiuga no uri ingihoya na no hoe mugathe former president Uhuru wa Kenyatta ndimwire ni mugiko witu na ni atuteithĩtie na ni aratutungatire wega na twina maundu maingi muno tungimwiganira ona barabara ta icio cia mau gutiga acihatithia nĩ gĩtĩo kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ koguo no nyende etikire tu transition yake na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua ĩthiĩ wega tũmũherere nĩ ũndũ wa andũ acio mathire makĩbamia mũgũnda wake tuge nĩ sorry mũno tondũ gũtiagĩrĩire ona hanini no nĩ ũndũ wa ũrũmwe witũ tirihota kũnyitana mũthuri ũcio nja nĩ ũndũ wa mataro make ndariaragia ndarikaga atia no wĩ gũkorwo tũrĩ onake ena bata na nĩkĩo rĩu kamwene ndĩramenyeka no wĩ nayo no rĩu gĩikaro kĩa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua gĩacokanĩrĩria arĩa mararĩ mwena ũrĩa na ithuĩ tũrarĩ mwena wa thirikari tũhote gũtwarana tũrĩ Agĩkũyũ tarĩu andũ a Lamu nĩ marahũrĩtwo mũno hĩndĩ ĩrĩa twegĩire mũcemanio wa Agĩkũyũ tũkiuga ĩyo nĩyo agenda ĩmwe twaririe thikũ igĩrĩ peke yake bara ĩrathira andũ matinahutio rĩngĩ kuri andũ aingĩ mũno marabangĩte kwehera thirikari-inĩ kana gũcenjio hĩndĩ ĩrĩa tũranegenire ũhoro ũcio wa kũnyitana wĩna bata na wĩna bata mũno na koguo niĩ no thaithe na njuge sorry mũno kuri mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ gĩko kĩu gĩekĩkire ndagatũrakarĩre tondũ itũ twamũthurĩte bado ona mbere no ndĩmũthaithe etĩkĩre tu nganja ĩyo ĩho ya transition ya kũneana mũthĩgi no wĩ naguo etikire tu tondu uria wiho tha ici ni mugathe Rigathi wa Gachagua na manyitane twake Gĩkũyũ hamwe ati kura tugatire tugithi kwi wakiri ati rona nyuthi ni wa thirikari ni kuri uno ati ni murakunga mugicemania ni tondu ni kuratuika kwina memo irathie na mbere hindi ya ta atongoria thure mwatuika ni mugucemania na mugena gikaro ni kuri na kaundu ta kau ringi oguo ndirakwira turi ona atongoria itu ringi hihi mari ona opinion yao hingi marona tari o ringi mangikorwo me ithenya-inĩ rĩa Gachagua no ni uri ingihoya ni ati twabe twitikire gutongorio turi ithuothe nigetha tuhote kugaya thirikari ino tori kengwire twatukana hanini uguo aria niguo magukena na tuthii kindu tukugaya thirikari-inĩ ino tukwambia gucindana between ourselves no rikoraga andu aria meho mateithĩrĩrie Gachagua ku deliver ni makwaruzana tware muri ku deliver koguo ni no hoye twitikire tu kwamba ukorwo twi thutha wa mutongoria umwe twinyihie tu na Ngai niwe ukamenya mundu uria nake ugacoka oyerere ihinda riria ringi aya wakiri tugiuka ni tukura ni tondu hindi twagia na kamwene na noiga uria mweshimwa roiga no maroiga no nginya twitikire ukorwo twi thutha wa mundu umwe na kurigana no red ray mundu uria the senior most ni kurigana gitekiria mundu anyitireire twagia na kamwene na tugie na mucemani tu urari thiini wa Nyeri ni urona ta tugute focus na ni urona mugiku ta kweri turiuka handu twarie na rwari rumwe bwana Kihumo ni wega twage gutukanagia maundu riria twi thiini wa muturire ni uyu na batua kugetha hanini uhoro wa muthigi seneta ni akugite uhoro wa muthigi ngeithie muthuri witago wa rimwe uria wa mwaki witu wa mwiki muthigi tukiaria guti ni gukoragwo na muthigi mwaki-ini uria utongoragia igongona ria muthenya uriku ucio niguo turoiga ndungitunyana kana urumane ukineguo nengerwo ndio kihonia kiria kingiuka ngikorwo ni warumana na ndungirega naguo na wagutha na ndungirega naguo nawe no nginya oneane njoke njuge atiri bwana Kihumo ndungigutha no nginya oneane aria andu mathia makahuthia maundu makoigua kamwene no reke njuge Gĩkũyũ na Kirima ti andu 10 kana andu tunaite acio me bunge Gĩkũyũ ni millions koguo tutingiuga ati utongoria wa Kirima no uturimitire thiini wa andu aria mathurirwo andu aingi muno atongoria itu mekuria tucembe-ini ni kamweke mekite atia
Kamwene no wone nginya murimi umite kwa seneta kuria Nyeri tukimurugamia kurigana no ugima wake wa utongoria koguo andu matige kumakio ni Kamwene ni ki kana no wiho ni turore message iria i haria ndeto iria irariririo handu hariku ya Kirima na ndeto iria irariririo ya Kirima ndungihota kumiaririria wi thirikari-ini ino niki muheshimu niki tondu thirikari ni nyungu nene ina nginya regions ingi ina andu angi aingi ina Mombatha ina kuria kungi ni nyumba i hakuhi kuhana ire ya Babeli ati ukiuga wongere ciringi gwa ciringi ucio ngero igaca ciringi ti ciringi tondu we ateithika mwena ucio koguo ndeto ya Kirima no ya kwariririo nja ya thirikari koguo tutikoige ati no turokinia atongoria Mombatha manyita nothe ni tondu wa poti na mararia na mwarimu togo mucio mararia meja ya thirikari no ndungiuga ati strength yayo strength ya atongoria cio makiaria nduraigua makiuga ati ni minister wa kina ati ndi munini wa kina aroiga nie nyumite Mombatha na ucio niguo mugambo uria tutarenda kuiguika uiguike ati niguo uratongoria urumwe wa Kirima tondu nyungu ino yetagwo thirikari ndungihota kurugira uhoro wa Kamwene we wika no to wikirire githeri nyungu ucoke utuire ati no ukurugira ngimaku nyungu oro urugire ngimakuo ko ni undu horo tangika atia riu no nginya weherie mutu na ngima nja ya nyungu iyo tondu murugire wa ngima ni urabatara maundu mangi matahana ma murugire wa githeri koguo reke tuge ati na twitikanie bwana senator gutire mundu ungihingiririo wa Kirima utekumakania kana giti kiria ikarite no ndagoke kuga ni giti ekuhuthira nigetho ige mabataro makiri tondu giti kiria mahuthiro make ona mundu akioya mwihitwa wake woigire ndangeriria Kirima wika ni mutongoria wa bururi rugo coka kumwira ariririe Kirima hena kirigo na no utume aikio nja thirikari ni constitutional tondu mwihitwa wake ugite araririria bururi andu ao rugo coka kumwira ati ariririe Kirima mundu ucio ona ni aratwarwo hatikaine njuru muno makiria undu ona nginya impeachment ni andu ataramu ama watho tondu ekwirwo we thuritwo wariririe bururi mugima no uraririria kiri koguo ni wina mapendeleo tondu mwihitwo ucio ugite ona senators niguo mehitaga nie ngwaririria bila uoga gira gwate na mapendeleo bila mapendeleo na bila uoga no mbere ya mundu atuike Kenya riu mutongoria uhetwo giti kiu ikarire kiu na mwihitwo ucio ehitite angianjiriria kugaruruka oige ni Kirima gwiciria no akorwo hatikaine no akorwo ni tuwikate no akorwo ni gitienda kuma tareke tuwikate ni tondu riri muthigi uyu gorai na Uhuru wa Kenyatta arari president na ni arathikagiririo ni andu no roiga no ratongoria roiga no roiga no wina muthigi roiga no Uhuru wina muthigi turoiga atiriri you never know njira nicio cirariririo ona ndungihota gutega thimu icio ira katia ndeto irio ho no riu dalili iria njega ni ati consolidation ya maundu ma Kirima Kamwene inamo ati Kamwene ina ki Kamwene inamo maria matangioneka thiini wa nyungu ino nene ya thirikari ni kuhota kurehe Uhuru wa Kenyatta nerehe rigathe wa Gachagua haha nigetha ucio ti undu impossible no njuge atiriri tariu kurigana na uria muheshimiwa aroiga akuga ni atiriri Uhuru wa Kenyatta uroimire giti-ini to tugane rugano rwa mundu ni rugano rwake uroimire giti atongoria ria me giti-ini maingirire iti-ini icio magiaga max kurigana ona uri uramuruma ndio kurakina ni he kubatara ta uhoro wa Kirima ndio ni horohio riko ni consult senator ni mburi ya muthemba uri kingithinjwo no ndigakorwo ni iria yekiri atia ni iria yakuirwo aturiri wakiri nithima gutitare komaina ona twi guthii uthoni-ini ri kwaragia mundu uyu no hakorwo hari na andu aingi muno no nginya uthoni-ini kwaragia mundu uri no nginya ureke ngirikia ndaho kinya rurimi uhoro wa Kirima ri urumwe wa Kirima ni hindi uroka no guo raigua mucemanio wa Nyeri kurathakagwo golf ni reactionary
Itagwo reactionary action. Ati nä kå raiguo kwä na kamwaki karoimä ra na harä a kamwene ni kangärehe Kirima yahota gå korwo hihi no haro-inä ya tongoria meku matenda Kirima gicoka no korwo ona haro aria matiramenya wa kureka atia ara marari mucemanio no ko matiramenya uria kurathi na mbere no gukorwo ni gwakio kamwaki karia tondu mundu ukwenda guteritie akagia kamwaki hau riu ndungimenya ni mwaki uriku wikiri atia ni mwaki uriku original no turenda kwira andu maundu maria turenda thiini wa Kameme na organization icio ingi turoiga ni ati maundu ma Kirima ni mekubatara gukonsolidatwo na mario ni andu matari na guoya ati ni ngweherio giti ni ngwikwo atia mario o to ria andu aria angi maragia mena ki meno shamba akwo ni kuga ciringi gwa ciringi tari kwa muhiano ni ukuona ciringi gwa ciringi ni egete ni koretwo very key ati o mundu atumagirwo ciringi yake kuringana na wingi wa andu no yakinya kuria bunge na senate ni gwakirirwo tondu uhoro ucio no wa Kirima na ndungirugikira nyungu iria ne riu turenda kuga atiriri mau nimo maundu maria turenda mariririo nja ya thirikari nigetha Kirima giko ki hamwe giconsolidate maundu makio nigetha mundu agiuka Kirima agatiga kuona andu tari kura akamonaga na maundu maria mareka atia marabatarika na kundu kuu tondu kaingi ni ukuigua Kirima ni kiritu gwika atia na no kwahoteka ni Kirima kiramomorwo gwera kwahoteka ni Kirima kirenda kumomorwo na hi kwahoteka ona micemanio iretwo reactionary ni ya kumomora Kirima tondu andu ni manoga muno makibaba Kirima gwetha kura riu kurerwo wako Kirima ki flat utari ki utari mundu ukabata Kirima maina reke nyambe njugi atiriri na ngwera gukurunga wakiri Uhuru wa Kenyatta aragia milioni turari uthio miro turari riria tuonire ni areherera nyumba ya Gikuyu na Mumbi mundu uria wari wa mbere kumwira haha muthamaki uri njaga ni uikarite haha twamwirire guo niki riria tuonire ni ambirie guthii na guku kwa Jaruo agatwaraga project gwitu au kana Mang'uri tukimwira muthamaki haha uri njaga ko kuri andu mataguraga guoya ni uikarite haha waho matigataguraga guoya riria thirikari no tukona ta iratutirika na hii no igo mwecimwa auga haha wega ni twirega gucemania ta nyumba ya Gikuyu na Mumbi tucemanie micemani gakundi kira tutekaga ni ati tutimekagira TV ni mucemani mwe wewe ni tuigire ndahire thina muno na wetweka mukuru tumira committee ni iria muthina wa kengwira maina andu ni maragia maundu maingi ona riria tugire tuguthura kanini no mucemani twacemanirie tugicemani tuma State House tugikara handu atongoria 40 tukikunyana tukirana andu tutingimena na twime tukiuga kari Gikuyu gatiri ukavi mundu witu ndurahitu ona tuwe ati mundu ucio ni watuhuraga no ni atiriri maina Kamwene ni mari na meciria na gugati moru umane atiriri na nie ni nyenda kwari horo maina no nie ndenjaragia ama truthful manyumete mathira kuri andu makoro mari honest na truthful gutingihoteka wakiri ni ambiria gutwira 1 year down the line turari na mugathe Uhuru wa Kenyatta muthama wa kikitu miaka iko maundu macio mamu uratwira ri na hatuge na tijabio na tukuruta muthamaki nguo na tuga tumuhete gitio no maundu macio mamu uratwira ri ni angia tuthondekeire tondu ari president kahinda gaka gitikira tuikarire kia namba cigana namba igiri president wa bururi etagwo William Samoei Ruto ndetagwo Rigathi wa Gachagua koguo maundu mamu turaririria ri twari na mwai wa Kibaka miaka iko na ni twariria ri tuicio ha twarikanira ati naguo gwaigwa mweshimwa kihungio iga mwaka uyu mutukore tutwe thirikari-ini nitwahota guthondeka kahua nigakwambia kuguru wega mwaka uyu muturi thirikari-ini maundu ma machani watho wa machani bill ya machani iri second reading thini wa senate nigwenda kuga ati miario ya one man one shilling one vote yokire thirikari-ini ingi yariho na igithira ni yokite gekirwo BBI-ini na igikua kahinda gaka mwakiri nigwenda gukugarantii andu aitu airoreri aria maraturora gungigatuika nyumba itu iri hatikaine ndamwira wa homo wa matingata hindi agetikira na nie ndiguraga guoya na andu aitu no maina ndirahinyiriirio ndirahwero ndirahingirwo ndanyitagwo Friday ngarekio Monday na ndiatigire kuga horo wa ma ona riu na nikio ngwenda kuga atiriri uri otongoretie thirikari ino aragia ruthiomi rungi gungituika ni agututirika angikorwo twatigire wa nyumba itu ri muthuri wa kiama tawe na niire na tukimutigari yoyo pogu maundu maitu no nginya aro na hau tutiratigera tukiarigwo maina na tutiraria twicuva avana tutiraria twicuva twaruga matwa tukwariria Mugikuyu ri gutingihoteka maina nie ni ndi bahati ciari kumario muoyo mathire mutitu makirurira tugie na wiyathi no gutuike mwana wao
ule mathomithitie na thina ati no uragura guoya ati no uragura thendi 10 gutire maina hau no nyende kwira ruriri na thirikari no twi sawa no ino ngwenda ku control jugi atiriri gicego kia mugi kuyo gitikagirwo ndurume igiri gikagirwo imwe na niwe roru rwikwaga ndongoria rungithua ndongoria tugikinyira nyeki no nginya twambe twitikire na mucimo kio nginya uga wega kahinda gaka ndurume itu riri gicego etagwo rigathi wagacagua maina korone na mawoni no ri maingi muno tondu mungani wa horo mwaria njarie na mwarie ciene urehe mohoro macio tutware kure magirirwo nigetha tuthi twiki atia tunyoroke no nigugita nigwenda gucokera atiriri Kameme ni moke ni andu makoretwo mari thirikari-ini matha wa ngari wakaru waturite thirikari-ini ni tuwi atigire Mwai wa Kibaki aikarite thi nie ndigutiga rigathi wagacagua aikarite thi haria ahite tukamwira muthamaki ani wahitia haria tukwenda arunge tugu turathire kuria njire turacira maundu ma nyumba itu turauga matura maitu maina ni macokete na thi muno ta kuria gwitu nyiri mikawa hingitwo igathira miaka 10 ya Uhuru miaka 10 ya Kibaki ungirora outspan mukawa wari ngumo internationally ni wahingirwo ungirora mukawa witwo kuria Treetop no ahingirwo ungirora Green Hills ni ahingirwo maina turauga no nginya tunyitane ta nyumba yake kwina mumbi maundu maria mangihe ciana citu mawira maundu maria mangikuria matura maitu twitikire tunyitane handu ha gutura turoga bara itari kiene twambirie gukuria matura maitu na hau niho ngwenda kwira wakiri atiriri ona nginya ni no ndio kamucemanio wa Kameme thikire no koro kuri mundu tuire ateteire kioni na maina niwe uri mwira ri uri muona umwire ni seneta wa Homo Matinga tondu ndauga amerio ekirwo ho nigutukana murutire wake aya thank you ndienda gukuhenda gikemo tondu na hinda kaundu renda kuongerera nigetha tuinikiririe tondu mahinda maitu ni mathira uraingienda kugweta ri ni no njuge Kameme ina bata muno gukorwo yeho to rege kwi miario tutangiaria na nio mariaragia koguo ona Kameme twina bata nao muno no ici iria twagire kunyita tamu taru for example ici ino ya kahua twacamania niho twambirie kunegena to ni turi gurufu ikorwo nginya na mugathe tukiambia kuikia miario hau kuria matingiheo na guku nao cia kahua ciage koguo ikahe mugathe deputy president hinya wa kuhota kuga Kirima kirauga koguo ici iria ina bata haha taru tha ici ni njui ni turenda gwika supplementary budget turanyitana ithuothe nigetha mauma iheo mbeca cia kuigana na tukuhota kwari uguo turi ha no ningitia twagwa kwa Kangema na akiorietie tuguka tugayanio twaturanio ni uri ingienda kugweta ni ati inyuothe mwithutha taru mucemanio murani ona ta mwithu inyuothe ta muri thutha wa deputy president nginya turira thure uria gwikite atongoria ri mwire mbogo itiriaga hamwe ni kwendana iriaga hamwe ni kugitanira riu turari hamwe nigetha tugitanire koguo uria kuri ri kuri ona ori ngi ngoro-ini ciao maraiguaga tamatari hofio no ru kwa ihinda riri ni twaritie ni tukaiguithania onake tukamwira mugathe deputy president atucokaniririe ndakagio no mwa gutigana nja ndeke ithuothe tukorwo twikio kimwe katurwagire nyumba twi thiini no tutigakorwo kwi mundu tugutiga nja mugikuyu wothe hari eri ndeke oke tumuthondekere nyumba koguo uhoro wa ngwataniro ya mugikuyu nini ngumihoera na hoya tongore itwothe na tutige kurutana njaga taru hindi ira turaragia nigo turaragia tukauga ona ari ciangi hitiria kana kuria ahitirie ndekenie ta muguku ndikamwanirire king'ang'a-ini na ni ukuona hindi iria kurio ngiratuiria ni araragia